Nĩ mĩeri ĩtatũ kuma rĩrĩa thukuru ciahingirwo arĩ ta imwe ya mĩtaratara ya gũtigĩrĩra homa ya coronavirus ndĩnathegea, no mĩeri-inĩ ĩyo ĩtatũ namba ya ciana cia thukuru iria ciohete nda ĩkoretwo ĩkĩongerereka o gwakĩa gwatuka. Oho ngahĩha cia kĩmũciĩ nĩ ikoretwo ikĩongerereka na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie ritho rĩa mũtongoria wa bũrũri. Na ũmũthĩ nĩ athire rũhonge rwa ũthuthuria wa wĩkinaĩ gũthuthuria ndeto ĩno kwa ihinda rĩa thikũ 30. So therefore also to fortify our protection of the family as the foundation of the state, I also further direct and order the National Crime Research Center to probe 3 issues. First is the escalating cases of gender-based violence. Mamwe ma maũndũ marĩa ceceni ĩtanyĩtwo kũmũrĩka nĩ ngucanio cia kĩmũciĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria na njĩra nene na uni wa ihoto cia mwana wa kairĩtu, ũndũ ũrĩa president augĩte no nginya ũng'ethanĩrwo naguo. The second is the worrying trend of cases where the girl child has been disempowered, and the third is the violation of children's rights. Arĩa othe magararĩte watho ciĩko-inĩ ici, mũtongoria wa bũrũri nĩ arutĩte mũkana no nginya matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. The center is further directed to prepare an advisory to the security agents on remedial action within 30 days from the date of today and initiate immediate prosecution of all violators. Maya mokete o rĩrĩa Kenya matanyĩtwo kũnyita itemi o mũndũ na mwena wake nĩguo gũtigĩrĩra homa ya coronavirus ndĩnatherema makĩria. God bless you all. Asanteni. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.